Itũũra-inĩ rĩa Kĩangaga ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari no hathara maratara kumana na wongereku wa ciĩko cia ũici wa mbũri iria irarutwo kiugũ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũthĩ wa kiumia, Edith Wangeci wa Mũcĩra okĩrire gũkama mbũri ciake no agĩkora kiugũ kĩarĩ ũtheri na nĩ ciarĩkĩtie gũkuo ciothe 10. Ndaramũkire kĩroko kĩmwe tũhingĩrĩte mbũri citũ gũkũ kĩũmba, tũgĩkora mbũri nĩ ithire ciothe, twaramuka gũcicaria tũgĩciaga, tũgĩthiũrũrũka itũũra rĩothe tũgĩkora tũtenona mbũri icio, na tũkĩbũra riboti kwa endimeni, tũkĩmwĩra mbũri citũ nĩ irĩirwe ciothe, na agĩtwĩra no ikuoneka. Mbũri ici irarĩ mwĩhoko harĩ ũboco wake wa o mũthenya na arabangĩte gũciendia acokie ciana thukuru, no rĩu atigĩtwo atarĩ na wa gwĩka. Rĩrĩa tumire tũgĩũka tũkiuga mbu tũkiumũrũka ya barabara, andũ magĩũka moka nĩ twethire mbũri na barabara nginya mabembe-inĩ, twathiaga raini kwa raini na tũtianona mbũri. Rũgano no rũrũ kũrĩ bamĩrĩ ya Peter Wambũgũ, arĩa nao mũthĩ ũcio wa kiumia mathaa-inĩ ma ũtukũ maiguire ng'ombe ciania na mauma kũrora makoria kiugũ kĩarĩ ũtheri na mbũri ciao 8 nĩ ciarĩkĩtie gũkuo na ona mabuata gũtirĩ kũndũ macionire. Rĩu mbũri icio ciakwa ciarĩ mbũri 5 na ciothe mbarika 3 ciarĩ na mabu, na mbarika ĩmwe yakwa ĩyo ĩmbete mbegũ yaciaraga ciũri cigana, ciũri 3. Rĩu ici cingĩ ciarĩ ciana ciao na ciothe ciarĩ na mabu. Rĩu andũ acio mokire gũkũ magĩkua mbũri ciakwa nĩ marandwarire athara nene mũno ya kuma ta ngiri 70-80. Na mbũri ciakwa ndabangĩte kũroka kwendia mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩbĩre mwana wakwa cukuru. Aikari aya magĩkwa kũrĩ na ndawa ĩrahũthĩka nĩ ekinayaya makauĩrĩria nyũmba nĩguo andũ makome na magacoka kwĩrĩria mbũri nĩguo itikanie. No ĩndĩ mũthenya ũcio ona tũtiaiguire, koguo no nginya kwĩna kĩndũ maraciĩbubĩrĩria nĩgetha andũ matikaigue na makabubĩrĩria nginya nyũmba nĩgetha tũtikaigue. Lucy Muthoni Mũcĩra, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 80, onake nĩ atũngĩtio hathara ĩno, mbũri ciake 3 iria arakamaga akĩendia iria igĩkuo nĩ ekinayaya na ona thengia wa kũhũra riboti gũtirĩ makinya matacũkĩtio. Nĩ ciathire kwetho tondũ niĩ ndikaraga ndĩ mwega, ngoragwo ndĩtekũigua wega mwĩrĩ, na tũbũri tũu nĩtuo ndĩrendagia ngarĩbwo nginya kandi ya thibitarĩ rĩu ona ndĩrĩbaga ndikarire gũkũ mũciĩ ũguo tondũ nĩndarigirwo nĩ atĩa ngwĩka. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ gũkũ makĩrutĩra mũkana ekinaĩ wa kuoya watho moko-inĩ harĩ ũrĩa mekũnyita gĩtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũici. Tũbewe ũgitĩri thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ tondũ tũtĩna ũgitĩri. Kaba mangĩgarũrũka tondũ mũndũ ũrĩa kũnyitwo ena mbũri nĩ akuĩtwo, ndiĩ kana no kĩbiriti akabũrwo tondũ matũrakarĩtie mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩangaga ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.